Muthii wa cai nenda-inĩ Githaiga nĩ aroka gũtumũra gĩcanjama nenda-inĩ thutha wa kwĩra aini othe a kĩrĩma matangathe mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Githaiga arauga atĩ nĩ ũru a Kenya gwĩkinyia ndumo na gũ-subscribe channel cia aini moĩ na nĩ ekũnyitĩrĩra iheo ciao, kumbe nĩ ũteti marahũrithio. Arauga kũrĩ aini maratinda makiuma ateti thutha, mũthenya magacokaga kũgeria kũhenia a Kenya gũkũ nenda-inĩ atĩ nĩ ũteti ti ũteti. Riu arauga gũtirĩ mũini ũngĩhũthĩrwo kũhenia andũ a kĩrĩma. Akorirwo akiuga ngĩquote, akorirwo akiuga msangalie magongo na wasanii wa mlima mwanze kutangaza msimamo mapema. For example, we all know the side of Habakkuk and Wajanet supports. We know which side is Ngaruiya as we feel where Mother Hen is, and we also know who the Kogi corner works for. Round here hatutaki mchanganyiko. We can't be subscribed to your channels and dance to your hips all night to your Mugithi na umeshinda mchana ukiimbia beti wa Muranga na DP wao utangazeni msimamo. This time no artist will be used to lie to our people. We also give support to those that choose the people over their stomachs. Ndeto ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ Muthii wa cai nenda-inĩ Githaiga nĩ aroka gũtumũra gĩcanjama nenda-inĩ thutha wa kwĩra aini othe a kĩrĩma matangathe mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Githaiga arauga atĩ nĩ ũru a Kenya gwĩkinyia ndumo-inĩ na gũ-subscribe channel cia aini moĩ nĩ kũnyitĩrĩra manyitĩra iheo ciao, kumbe nĩ ũteti marahũrithio. Arauga kũrĩ aini maratinda makiuma ateti thutha, mũthenya magacokaga kũgeria kũhenia a Kenya gũkũ nenda-inĩ atĩ nĩ ti ũteti. Rĩu arauga gũtirĩ mũini ũngĩhũthĩrwo kũhenia andũ a kĩrĩma. Akenya mwena wa comment section nao makorwo makĩandĩka makorwo makiuga na Mĩrĩkĩrũ akawa bravo, Mount Kenya deserve better. Leadership is not about shouting the loudest. It's all about serving the people with wisdom, dignity and vision. Gachagua doesn't represent the future we want. Leadership should unite, not divide, build, not distract, speak the truth, not noise. I don't see that in Gachagua. Mount Kenya deserve far more than this. And na mũndũ gwĩtwo James Karibeko Karangu nĩ gunia thumu na Jona Wadu Takawa. It's a BS and stupidity to think that all Kikuyu artists should support the side you think is right. That's a dictatorship. Let people be free. Ama si nimeona chama yenu inaanza na democracy, then let everyone freely choose what they want. Ena Michael Poption akakwaje Karago kĩndũ kĩega ona hanini. Ena mũndũ gwĩtwo Kamau Jonathan akawa I think Mountainers are work. If for instance Cornelia is in Kasongo camp, that's still okay. Anatafutia watoto. Does it mean he is there with your brains and will influence you people to vote where you don't want to? Let them be, democracy reigns. Na Martin Batia Tribes akauga kwanza huyu Habakkuk sijui mbona watu wa mlima hawaoni ako kwa huyu na kutunyanyasa. Na mũndũ gwĩtwo Rizshi akawa mũndũ nĩ ahite mũtu harĩa oronekera atinda aumĩte Gachagua thutha nĩ akũmũhe mũtu na gochube na zako. Lakini niulize, kwani lazima kila mtu asupport Gachagua? Kila mtu akona right ya kusupport mwenye anataka. Gachagua sio Mungu, na hiyo fala ya kutuforce kuwa fuata blindly ndo imetufikisha hapa. Ndo tulifanya 2024 imbi hampangwingwi, na since when Githaiga akaanza kupeana direction na Peter Kanga on that one. I disagree. That's where they are living and they should be allowed to be, if at all hakuna mtu ameanza kudirect na akakushow who to vote for. Mareko methe mutu na Holida Mihango akawa mimi hata sijui kunywa chai zako, but kwa hii nitakunywa mpaka hii ni hare one time. Na Mary S akauga aini no haria makonera wira tondu ni wira masaragia. Ndeto ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ Muthii wa cai nenda-inĩ Githaiga nĩ aroka gũtumũra gĩcanjama nenda-inĩ thutha wa kwĩra aini othe a kĩrĩma matangathe mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Githaiga arauga atĩ nĩ ũru a Kenya gwĩkinyia ndumo-inĩ na gũ-subscribe channel cia aini moĩ nĩ kũnyitĩra manyitĩra iheo ciao, kumbe nĩ ũteti marahũrithio. Arauga kũrĩ aini maratinda makiuma ateti thutha, mũthenya magacokaga kũgeria kũhenia a Kenya gũkũ thĩinĩ wa nenda ici citũ cia ũkinyanĩria atĩ nĩ ũteti. Rĩu arauga gũtirĩ mũini ũngĩhũthĩrwo kũhenia andũ a kĩrĩma. Gũkũ kwa Mwĩingĩ wa Mohoro ni no ngũhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre tafadhali ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ nĩgetha ũkamũkagĩra mohoro kĩro wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra marĩa magĩkorwo magĩkunũka gũkũ thĩinĩ wa nenda ici citũ cia ũkinyanĩria.